Ndakoire murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwiga rwa mana. Nindetikia Ngai ni akurorete na agakurithia kiume kiu giothe na wonete wega wake no utugi wake igikumurikira na igakuigana na agatuika Ngai mugutugi. Ngai ni Ngai mutugani. Erurirago muheani na mutugani ngumo ya mawiko maku ni uikaine tondu maundu maria Ngai ekaga ni maundu manene. Tukoretwo twina kimia kina maundu maingi, gikoretwo na riua, gigakorwo na mbura, na ndirenda gwitikia ati tha cia Ngai no tugi wake no ikurigicĩirie ugithie na mbere kumwihoka mweri uyu wa Septemba mwaka wa 2023. Ngai ni murithi wa ng'ondu ciake, amatongoragia cieni-inĩ irĩ nyeki nduru, ngurumo ya mai mena ũhurũko, na ndĩna ma nĩwonete guoko kwa Ngai gũgĩgũtongoria o ũrĩa maũndũ mangĩkorwo mahana. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya my brother na my sister atĩ ũtũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo atĩ ona hangĩkinya handũ wĩkore mathĩna-inĩ kana wĩkore moritũ-inĩ cikuga Ngai nĩagũtiganĩirie kana Ngai ndarĩ na mũbango nawe. Aca, no nĩ kuonania Ngai ena mũbango wa gũthiĩ na mbere kũhingia muoroto ũrĩa arĩ naguo akĩhũthĩra methodi ngũrani ngũrani. Ngai nĩahingagia maũndũ marĩa twamwĩhokera akĩhũthĩra njĩra ciake. To nginya ahũthĩre njĩra ĩrĩa tũreciria nĩekũhũthĩra. Nĩahũthagĩra njĩra igatũtua nda tũgakinya handũ tũkarigũka kũrathiĩ atĩa. No reke ngwĩre rĩrĩa arĩrĩkia na ithuĩ no tũrĩona wega wake no ũtugi wake ũkĩhinga no ũkĩhingia muoroto wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũkoretwo tũkĩaria rĩrĩa mathĩna maingĩha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kana rĩrĩa tuona maũndũ tarĩ gũthũka marathũka rĩ, tũrahoya Ngai maũndũ magĩre makahana tarĩ gũthũka marathũka, tũkehoya kaũndũ kamwe kehere, tũkona maũndũ matatũ kana mana matũkĩrĩra, tũgakinya handũ tũkeuria atĩrĩrĩ Mwathani ũrĩ o hamwe na ithuĩ kana tũrĩ aika. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria, na ũrĩa ndĩrenda gũkũiguithia mũthenya wa ũmũthĩ na tũrĩa tuonete kiumia gĩkĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Principle ya mbere ĩrĩa tuonire nĩ atĩ mathĩna nĩ maingĩ makoraga ciana cia Ngai, no Ngai nĩamahonokagia kuma kũrĩ mo mothe. Maũndũ no monekane ta makũingĩhĩra moritũ na mbara ngũrani ngũrani, no rĩrĩa Ngai arĩrũgama atue cira gũtirĩ ona ũmwe wa maũndũ macio maragũkĩrĩra kana marakũhatĩrĩria ũkarũgama. Ngai arĩkũhonokia kuma kũrĩ mo mothe. Ũguo ndũkagĩe na guoya, ndũgetigĩre. Wona maũndũ ta maraingĩha, kĩu no gĩkorwo arĩ kĩmenyithia atĩ Ngai e hakuhĩ gũgũteithia. Tuonire example ya Daudi, ĩyo nĩ yarĩ principle ya kerĩ. Rĩrĩa maũndũ maingĩhire Daudi agĩũkĩrĩrwo nĩ andũ ngũrani ngũrani, na rĩa mũico kinya andũ arĩa ateithagia arĩa marĩ hamwe nake makĩona ta mangĩmũraga, makĩona ta arĩ we source ya mathĩna mao. No maandĩko marauga atĩ ekĩrire hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai wake. Samueli wa mbere 31 akĩũmĩrĩria na akĩĩkĩra hinya. Rĩrĩa wona maũndũ ta makũingĩhĩra rĩ, ndũkore, ndũgatuĩke wa gũtiganĩria Ngai, wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai waku na no arĩgũteithia. Principle ya gatatũ tũkĩona atĩrĩrĩ atĩ Joshua rĩrĩa arũaga nĩgetha oe bũrũri wa kĩĩranĩro, andũ nĩ kũngana monganire magĩũka hamwe nĩgetha mamũkĩrĩre. Nĩ kũrĩ athamaki atano manyitire makĩreka tũkarũe na Joshua, andũ ngũrani ngũrani magĩũka, no Ngai akĩra Joshua ndũgetigĩre, o ũguo ũrona magĩũka marĩ aingĩ noguo ngũmahota marĩ hamwe marĩ othe. Ngai rĩmwe nĩ arehaga thũ igũkĩrĩre nĩgetha atĩ gũkũhonokia akũhonokie kuma kũrĩ maũndũ macio me mothe. Hatigatigwo ona kamwe kangĩkũiguithia guoya kana gagwĩkĩre kĩeha. Ũyũ ũgagũkĩrĩra maũndũ makaimana kũu, no rĩrĩa Ngai arĩũkĩra gũgũteithia arĩgũteithia kuma kũrĩ mo momo. Na he maũndũ mamwe ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũkarora matukũ magoka uge atĩrĩrĩ ndahotanire atĩa kana ndahotire kũrũgama atĩa. Nĩ tondũ tiwe wĩrũagĩrĩra mbara, nĩ kũrĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra mbara iria tũrũaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Nĩ tũronire ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa etirwo nĩ Maritha na Mariamu athiĩ akariũkie mũrũ wa nyina wetagwo Lazaro. Nĩaikarire na mathĩna makĩhana ta mongerereka, ũrĩa warĩ mũrũaru agĩkua. Nĩ kũrĩ maũndũ rĩmwe monekaga ta mathũka ta Ngai acereirwo, no muoroto ũrĩa marĩ naguo wa mũrũ wa ithe kana mũrũ wa nyina wao mone muoyo, Jesu nĩaũhingirie. He maũndũ hihi ũrona ta Ngai acereirwo. Mwathani ũtangĩacereirwo
tokorwo nĩ ingĩahikire, mwathani ũtangĩacereirwo tokorwo ingĩrĩ na mwana, mwathani ũtangĩacereirwo ndingĩarutire wĩra ũcio, reke ngwĩre Ngai no ariũka. Na rĩu kinya kahinda gaka ga gweterera ũrĩ moko-inĩ ma Ngai, njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Ngai akiuga ũgũikara werũ-inĩ mĩaka 40, no arĩkũheaga gĩa kũrĩa, no arĩkũheaga gĩa kũnyua, na no arĩkũgitagĩra. Na reke ngwĩre rĩrĩa ariũka, Lazaro waku no arĩriũka. Maandĩko manyumagĩrĩria mũno, nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 118 kuma mũraini wa 5, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ndakaire Jehova ndĩ mĩnyamaro-inĩ, nake akĩnjĩtĩka na akĩndeithũra. Jehova arĩ hamwe naniĩ, ndingĩtigĩra. Mũndũ rĩ nĩ atĩa angĩhota kũnjĩka? Jehova arĩ hamwe naniĩ, niwe mũndeithia, nĩngĩrorera thũ ciakwa ikĩhotwo. Nĩ kaba kũrĩra harĩ Jehova gũkĩra kwĩhoka mũndũ, nĩ kaba kũrĩra harĩ Jehova gũkĩra kwĩhoka anene. Ndarigicĩirio nĩ ndũrĩrĩ ciothe, na no tondũ wa kwĩhoka rĩĩtwa rĩa Jehova ngĩciananga. Ciandigicĩirie mĩena yothe, no tondũ wa kwĩhoka rĩĩtwa rĩa Jehova ngĩciananga. Ciathiũrũrũkĩirie na mĩena yothe ta njũkĩ, no ikĩhora narua o ta mwaki wa mĩigua, tondũ wa kwĩhoka rĩĩtwa rĩa Jehova ngĩciananga. Ndiũ nĩkĩ gĩkũrigicĩirie? Ndiũ nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta maingĩhĩte? Maandĩko marauga wĩhoke rĩĩtwa rĩa Jehova. Rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ mũthiringo mũnene, arĩa athingu mahanyũkaga kũrĩrĩo na magatuĩka kũhonoka. Hihi nĩ mũrimũ, hihi nĩ bithi, thĩna wa mbeca, hihi nĩ rent, hihi nĩ ngombo, maũndũ ngũrani makũrigicĩirie. Wĩhoke rĩĩtwa rĩa Jehova, na reke ngwĩre my sister na my brother, thũ icio ikũrigicĩirie no rĩciananga, na nĩ ũkũruta ũira uge ndarigicĩirio, no Ngai akĩhonokia rĩrĩa ndehokire rĩĩtwa rĩake. Amen. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmenyia kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ tũngĩhoka rĩĩtwa rĩaku no tũrĩtorania. Thũ no itũũkĩrĩre na itũrigicĩirie, mathĩ no matũingĩhĩre na tuone ta tũngĩhotwo, no nĩ ũndũ wa kwĩhoka rĩĩtwa rĩa Jehova no tũrĩciananga. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmenyia kiugo gĩaku. Ndahoera my brother na my sister arĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ maraigua marigicĩirio nĩ maũndũ, nĩ kũrĩ moritũ marigicĩirie, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marahũrahũra mĩrango yao, mathĩna ma mbeca, hihi amwe nĩ ndwari, amwe nĩ maũndũ ma kĩbamĩrĩ maramagia, amwe nĩ ciana ciao nĩ makinyĩte mũico wao. We wahonokirie Daudi kuma kũrĩ mathĩna marĩa mothe mamũingĩhĩire, ũkĩhonokia Joshua kuma kũrĩ thũ iria ciothe ciamũingĩhĩire, na ũkĩigua ihoya rĩa Mariamu o ũndũ ũmwe na mwarĩ wa nyina Maritha igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Lazaro na mathĩna marĩa mamarigicĩirie. Mwathani igua ikaya rĩa my sister na my brother, no mahatũre kuma kũrĩ maũndũ marĩa marigicĩirie. Thengiũ mũrutani witũ, nĩ ũtũrutĩte maũndũ manene, na nĩ tũramenya atĩ na mathĩna mangĩingĩha ti kuonania nĩ tũtiganĩirie, nĩ kuonania nĩ gũtũhonokia kuma kũrĩ mo mothe. Amũkĩra ngumo na amũkĩre ũgooci thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho my brothers and my sisters nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa comment cianyu, message cianyu, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Angĩkorwo ũrahĩtũkĩra ũndũ mũritũ, tiga kũrũa wĩ wika. Reke tũmenye what is your prayer item. Nĩ harĩ namba ĩheanĩtwo hau, ũgĩtũma WhatsApp ona kana hihi ũtũme message, nĩ tũkuoya hamwe nayo na twanahoya na andũ aingĩ na magatũhe maũira ma ũrĩa Ngai ekĩte. Ndũgetĩkĩre kũrũa wika, tũhe prayer item na nĩ tũkũhoya na tũrũmĩrĩrie, na nĩ twetĩkia Ngai nĩ egũkũhonokia kuma kũrĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Thengiũ our YouTube subscribers, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Facebook followers, mũrĩ kĩrathimo, tha cia Ngai na wega wake imũingĩhĩre. Ngai na mũthenya ũyũ ũrĩtwo nĩ ũtugi na tha cia Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Jen David, thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tinde ithayũ. Asante sana. Thengiũ.